Mwena wa gwa thamaki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo amemba kamĩtĩ ya ngwatanĩro ĩno ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a na arĩmi matũnganĩte nĩguo kũrugũria mũbango ũyũ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno nĩwe Francis Ngone, nĩ atĩ mũbango ũcio wa mĩaka 5 nĩguo kũmahe mwerekera wa ũrĩa magũkorwo magĩkinyanĩria maũndũ marĩa mekĩrĩire harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa nĩguo ngumo ya ũrĩmi ũyũ ĩcoke harĩa yarĩ tene. Tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩenda gũcenjia kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie wendia wa kahũa nginya ũkonyori wa kahũa, nĩ tũkoretwo twĩ makinya-inĩ macio ma gũcenjia phase ya union. Oho nĩ magũkorwo makĩrora mũno maũndũ megiĩ ndũgamano cia ũtongoria thothaitĩ-inĩ ta ĩrĩa ĩrĩga kuoneka gĩthĩ-inĩ gĩa Kanguno Mathioya. Turona ta maragĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrorwo na njĩra ĩngĩ. We know very well we are devolved as far as kahũa, cooperatives na ngirigaca ciĩ involved. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya thothaitĩ nĩwe Irene Kaboci eranĩire atĩ thĩinĩ wa mũbango ũcio nĩ marathugunda ũrĩa magũteithĩrĩria arĩmi gũcenjia kahũa kao kuma mĩthemba ya tene nĩguo mahande ya kĩrĩu. Right now nĩ tũbuildĩte capacity ya kũmanage kahũa, the entire value chain, right from production to processing, na nĩkĩo twĩna mũgũnda wa gũtuonereria maũndũ ma gũthondeka kahũa, twĩna gĩthĩi gĩa gũgakonyora na tũrĩ na marketing department. Na tũrĩ thĩinĩ nginya ya program ĩretwo NAF CDP na union nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere tũkĩongagĩra kahũa gaitũ value na nĩgetha mũrĩmi one mbeca nyingĩ thĩinĩ wa mũhuko wake. Mũbango ũcio wa mĩaka 5 ho nĩ ũthingatĩte atumia na andũ ethĩ kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kahũa nĩguo ũgacĩre makĩria. Andũ othe tũke tũthĩĩre kahũa gaitũ gũkũ, tũrũgame ta Murang'a, twendie kahũa ta Murang'a na nĩgetha ũtonga ũcio wothe ũthiaga na nja ũcoke gũkũ Murang'a. Ũrĩa tũrapromiswo nĩ thirikari nĩ tũrona ta ĩratũfail. Tondũ one thing nĩ twerirwo ũhoro wa mathirĩ maitũ nĩ mekũĩbwo no matiawĩbirwo. Ona harĩa tũkinyĩte tũtirĩ tũragĩa na subsidy ya ndawa kana bataraitha, na cingĩ-channel through the union nĩ tũgũkorwo twĩna bahati mũno ithuĩ ta arĩmi. Kũmwe ta rĩrĩa mathiĩ kũrĩa Saudi Arabia mathiaga gũtuo ngombo, kuoguo kaba tũtuĩke ngombo cia gũkũ nĩ ũndũ wa kahũa gaitũ na kahote kinya gũganateithia rũciaro rwitũ rwa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gwa thamaki Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.